Ire kwegera thaa 4 rũcinĩ o waĩrĩ thoko-inĩ ya Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Ijulikane kwamba Mungu upo. Mĩhang'o yothe gũkũ yambaga kũrũgama onjoria thoko-inĩ ĩno mambe manyitanĩre ngwatanĩro-inĩ theru na ĩrĩa kũmanyitĩra kiumia kĩgima. Ũyũ mawĩtaga kanitha wa Mũtaro. Rĩtwa rĩa kĩũngano gĩkĩ rĩkiumana na rĩtwa rĩa harĩa gĩtabanagĩrio, kuona onjoria hakuhĩ 1,000 arĩa makoragwo thoko-inĩ ĩno megayanĩtie na ikundi na iria irĩ marĩtwa macio. Kanini na kanene gũtekũmakania ndini ĩrĩa mũndũ athingataga, monganaga kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa kerĩ. No reke tũmenye kĩrĩa gĩatũmire onjoria aya gũka hamwe na kũnyitanagĩra mahoya. Twarorire twahobanĩrio nĩ maũndũ tũgakora rĩngĩ tũtirĩ hamwe na tũgĩciria ũrĩa tũngĩnyitana nĩgetha rĩrĩa maũndũ moka tũkahũthĩrwo nĩ maũndũ. Harĩa atumia aigana ũna manyitanire magĩthiĩ kuona ũmwe wao warĩ na wakoretwo arĩ hatĩka-inĩ. Rĩrĩa mathire kũmuona rĩ, marĩ kũu makĩaria rĩ, atumia rĩ, makĩrĩkanĩra atĩrĩ na githĩ to tũgĩe na kĩgoco harĩa gwitũ wĩra-inĩ thoko-inĩ itũ. Nĩ itua rĩrĩa mĩeri 11 thutha ũcio onjoria maugĩte matingĩrira amu kwĩneana kũrĩa meneanaga moko-inĩ ma nyene gũkĩte na mawega kĩondo rita. Ngai nĩ ahoneirie andũ haha akamarĩhĩra mathirĩ, biacara nĩ tiandandũkĩte, ithuĩ tũtingiuga tũtionaga Ngai tondũ ona andũ makiuga atĩ matirendia ithuĩ nĩ twendagia. Tuoka nĩ tũhoyagĩra bũrũri na tukahoera mawĩra maitũ ona bamĩrĩ citũ tondũ Ngai nake nĩ atũrutĩte kũnene mũno kuma rĩrĩa tuokire gũkũ Mũtaro. Na thutha wa kũhingũra na mahoya, ikereka rĩrĩa rĩendetwo nĩ aingĩ haha rĩa gũitĩka kĩgoco nĩrĩo rĩcokaga na othe makagwa kĩharo na andũ makanina stress. Tota rĩu ũrona magĩũka haha kũina rĩ, mũndũ nĩ akũnina stress yake, agakorwo na stress na agĩthiĩ wĩra-inĩ akwa refresh. Tona kũrĩ na nginya andũ mambirie gũthiaga kanitha haha nĩ matathiaga. Na to ũguo tu, nĩ kĩũngano onjoria aya maugĩte kĩmateithĩtie o gũkũra gĩbiacara na kĩroho na oho kũgucĩrĩria arĩa mataonaga mweke wa gũthiĩ kanitha gũthathaia watheru. Ona amwe no maratiga kũnyua njohi nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩrĩkũ. Nĩ gũtũgarũrĩte mũno na gĩatũcokia ona makanitha-inĩ. Ũrĩ gũka haha ndũmenyaga ndĩ wa kanitha ũrĩkũ, ta rĩu niĩ thomaga PCF Mesa na ũrĩa ũngĩ athomaga kanitha ũrĩa athomaga na ithuothe twoka haha rĩ tũtuĩkaga kanitha ũmwe. Ndũngĩmenya ũyũ nĩ wa Indika nĩ wa Beba. Tuonete andũ magĩkũra mũno, anake aitũ magatiga mĩthiĩre mĩtarĩ mĩega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũhoyagĩra haha. Nakĩo kĩgoco kĩrĩ kũrĩka akoragwo arĩ ihinda rĩa kũgayana kiugo. Marĩkia kwenyũra na mũgate ũcio wa kĩroho makaingĩra mĩhuko mũndũ kĩrĩa gwĩthagathagĩte na kĩakaheana. Ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno na kũrĩ ũguo rauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũhothi nĩ kĩrĩa mũhunjia wa mũthenya ũcio atekĩraga mondo. Ta rĩu instrument ici tũrahũthĩra haha tuhetwo nĩ mũndũ wa wendi mwega na tũkomborithagia na nĩ hĩndĩ tũrĩ process-inĩ ya kũgũra citũ na tuoka nĩ tũcangaga kĩndũ haha kĩnini haha ona ũrĩa ũrahunjia na kĩrĩa mbeca ciothe na nĩ tũkinyĩtie mbeca tũrĩ ta nuthu ta 150 na tũrenda kũgũra cia 300 onake akoiga no gũtũhe kiugo kĩa Ngai gĩagatũhe irio cia roho. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ũndũ nĩ tũnyitanaga ithuothe tũgathiĩ tũkanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo, tũkanyitĩrĩra mũndũ ũcio akorwo nĩ wĩra wake ũthiĩte thĩ tũkamũnyitĩrĩra tũkamũkĩria tũkũhunjia tu. Kĩoneki kĩrĩa kĩambĩrĩirie kĩrĩ gĩa kũrehe hamwe onjoria thoko-inĩ ĩno rĩu gĩtũgĩrĩtio nĩ gũka na mawega makĩria wa ũrĩa gwatanyĩtwo, makĩhĩta na kayũ kamwe atĩ kwa Waing'a matigetĩkĩra gũcoka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.